njui kahua karia ke haha ona ni wenda kumenya ni gokuru wa thiko cigana na tumenye nona ni gaciari pio guku guothe guku guothe gaciarite guciara nigetha tuhote gukorwo tukimenya niki gagiciarite uguo tukwambiriria na hau tugwetere grafting ni kuga atia na grafting yagiirwo gwikwo na njira iriku tore ngwirire kawa ka SL ni kanyitagwa ni mirimu muno gukira Ruiru 11 wanyita so kawa ka SL nako gakoragwo na root establishment nene koguo ni kagiraga mai kundu kunene muno kundu gutika taru miri ya kawa ka SL ni ya kundu kunene muno koguo that means ni karoya nutrients nyingi na Ruiru gatenyitagwa ni mirimu muno wanyita koguo ngitukania indo icio cieri ni cia form kindu kiega so what we do twekagira kawa ka SL 34 kana 28 kuria thi seedling yako tugacoka tukoya Zion ya kawa ka Ruiru koguo gakorwa kuria thi ni SL root stock ni njega na guku iguru ni Ruiru koguo ni geguciara wega na gatinyitwa ni mirimu na beside that grafting ni itumaga kindu gitengere kindu gatengera na ivenya tondu tariu kawa ga corona ndabandire 2023 Fools Day 1st April riu gaka gakinyite bukari kena less than 2 years actually kena kindu mwaka umwe na nuthu na ni gaciari rita ria mbere this is now the second time na nona gakina mbego nyingi na riu riria turakorwo tukigweta atiriri hihi muti uria wahandirwo tene no graftwo tondu kuri na aciari aitu aria mena kahua gaka tene biu hihi kuri undu kangi graftwo gakurire riu gakineneha hihi karia kangi graftwo no turakuria haha yes tonginya graft gaka by the way na tonginya nako gwaku mucio tuike ni wa gukura ukuthio teme kahua gaku to the knee size utemere aba maruini watemera aba kaume riu other new suckers the new suckers okay riu ucerie Zion kulingana na urenda kawa kariku Zion ikimiti ni teno ino niyo itagwa Zion ino Zion riu iwe no riu ukari urutite kawaini ta gaka kaurwa ni kathaka koguo ni mwana wa gaka so ukiotinie gaka ugutenia bandu abo uguo ona kau ucoke riu kiria utinirie othondeki na kiaba kira riu utinirie na ni kira hakura kurite uthi wikire gaka bau wobe riu kakaume kawa kangi kero kuni ta guciarwa ringi weru na riri tutaririe hi niki wina kahua ngurani thiini wa demo farm yaku tuna mithemba tofauti tona mo customer mena demand tofauti koguo customer korwo uma na muthemba fulani ukwendaga nguthi nguonie muthemba waku ni toyo sawa akwa nae customer ungi nake ndekwenda gatagaku tondu maybe taste yake ni different kana climate yake ni different tukuthi nguonie gaku no kabana atia na guku tuli by the way riri ya guku tuli currently ni rira ringibota gukura kawa almost kawa kothe ni gukura SL 28 ni gukura 32 ni gukura Ruiru 11 wega so it is a good demonstration farm tondu it is average the climate condition ni average na guku ni demonstration njega hihi we wita mutaramu recommended space yaku irio ngiuga ino ni convenient na hari murimi urari makahua ri ungiuga ni teriko spacing ya kawa as per my research itikoragwo banene kawa ni konde tondu kawa ga Ruiru 11 spacing yako ni nini gukawa ka SL 28 tondu SL 28 ikora branches nene na nikiaramaga so kawa gakwa ka Ruiru 11 ni ndira advise customer makoma bande 8 by 8 feet nigetha ona murimi wone gwa kububirira wone gwa kubitukira na kawa kone breathing space ni kuri kahua ungiuga gaka kahua niko kareka wega muno makiria gwathie ni kundu ngurani icigo ngurani ungiuga gaka murimi angithie nako nige gwika wega guku nige gwika wega kawa ka SL kena maciaro maingi muno no na kawa ka SL nikendaga kia iguru muno wani kanyitagwo ni mirimu muno so ni takana ni wenda ukamenyerera muno no ungikamenyerera wega nako no ugekuma gekega kaume ge sawa na kakube production ye iguru yani that means ikakwa na kilo iga iguru njega ona taste ikakwa na njega ega na production yako iguru
as compared na kahua karia kangi. However, nako nikendaga murimi very very sensitive, murimi arabota kumenyerera, murimi aratura bau na ndawa nigetha abote gukamenyerera. No ngikamenyerera KSL, it is the way to go. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra mĩũngũrwa kana mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe kũmenya maingĩ megiĩ ũkũria wa kahũa, no nyende ũtũnengere namba ciaku cia thimũ ona thĩinĩ wa kũrĩa mitandao, kana mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe thĩinĩ wa Facebook, hihi angĩhota gũkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Rĩtwa rĩakwa ũrĩa njugire njĩtagwo Somba Wanyaga, na nĩ ngoretwo ndĩ MCA wa itũra rĩrĩ rĩtagwo Kabari Rust Regime. Beside that nĩkĩrokeretwo propagator wa kahũa na mĩmera ĩtiganĩte, mĩkondobia, ndũĩ, seedlings ciothe. Na no nyende kuga gwitũ nĩ gũkũ Kĩrĩnyaga, bandu betagwo Kutus, na tũriganĩtie na gĩthĩi kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa East Africa gĩtagwo Joy Miras. Nĩkĩo kĩabora nĩ ũraigua gĩkĩruruma. Tũriganĩtie na barabara kũniku nasarĩ njega, nasarĩ certified, na kahũa gaitũ nĩ ngirĩndi, customer maitũ matĩkomplainaga. Namba yakwa ya thimũ kana mbere ũngĩbũra ya thimũ nĩgetha ũnyite nĩ 0720 427372, 0720 427372. Na hena mũrĩmi ũrĩa we ũkoretwo ũngĩtwĩra atĩrĩrĩ Kĩmiti no nyende tume haha tũthi nginya kũrĩa nĩgetha tũthiĩ tũkone kahũa karĩa kangĩ nako gakũrĩte na kagũrĩtwo gũkũ na gakorwo gagĩkũrĩra o gũkũ. Sure. Kĩmiti mũndũ ũrĩa wone ndakendia barĩa okire na ngari nĩguo nĩ mũrĩmi, nĩ mwarimũ mũrĩmi. Yes. Na mwarimũ ũcio nĩ kwanja insightire mũno tondũ nino kandeka production ya kahũa akenje ona endo kibanda itina ciaku igĩrĩ ithatũ nigetha customer arĩmi arĩa mangĩ moka gũkũ makonaga kahũa kabana atĩa. Mũrĩmi ũcio nĩ egũkĩte mũndũ kũgũra kahũa na nĩ akuire kamwe nĩ gakuire kĩroko, nĩ oka kũgĩra kangĩ, na nĩ mĩrĩmi mwega na no nyende tũkinye gwake na tondũ aba nĩ imba tũkinye gwake wone ũrĩmi wa kahũa rĩu nĩ kuga atĩa na kuma kaumĩte kwanja nasarĩ ĩno ya Mũmbitiri Farmer wone kathiĩte kabandĩtwo kũndũ kũngĩ ũrĩa kabana nĩ ngũmũtwara kuo nĩgetha tũthiĩ tũkone kuo. No nĩ andĩ mũtware na ti ũndũ ũngĩ rekei tũthiĩ kũu kwa mwarimũ nĩgetha tũthiĩ tũkone nako kahũa kau gakĩhana atĩa, ona ningĩ nĩgetha tũkĩigue nake production yake ĩkoretwo ĩhana atĩa. Harĩ ũndũ tũtanagweta ũhoro wĩgiĩ pruning, nĩ ngwenda gũthiĩ kũiguĩra kũu nĩgetha arĩa othe makoretwo makĩũrĩrĩria Kĩmiti gwakinya nĩ gũceha tondũ njiguaga kahũa nĩ mũcehere. Kahũa nĩ mũcehere. Nĩ ngwenda gũthiĩ kũmenya kahũa kagĩrĩirwo gũcehwo na njĩra ĩrĩkũ na nĩgetha tũmenye nĩ mathangũ marĩkũ makorwo magĩkũnengera kahũa gaku gakorwo gagĩciara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkahutie mũtambo ũcio tũgĩcoka tũgũkorwo haha na haha na mwarimũ.